Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya. Mũtumia wa ndigwa ũretwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire. Wagomana na kĩeha gĩake, ndacĩkwiterekia mũtige ũguo. Ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Matatũ-inĩ no mcĩrĩri, thoko-inĩ no mcĩrĩri, jeshi ya nduthi no mcĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka, thĩrĩrĩka. Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya. Mũtumia wa ndigwa ũretwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire. Wagomana na kĩeha gĩake, ndacĩkwiterekia mũtige ũguo. Ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa. Nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ, marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩguo ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma. Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Gomana na mathĩna makwa, gomana na kĩeha gĩakwa, ũgarũranie Ngai. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Ũka, ũka, ũka ũnjerere. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Wee no Thank you so much. Etagwo Phyllis Buthia, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũrĩa mũndũ atangĩka. Thaa inya mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 21, mũciĩ ũtugi na ũtana, Inoro FM. Ngatho cia mwanya gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku ũrĩa hothe ũrĩ. Good morning to you, we mwega wa matha. Mwathani agocwo, tũmũkumia Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? How was your weekend? Ũyũ nĩ mweri mwerũ, nĩ mweri wa kenda, nĩ mweri wa September. Kuma January, February, March, April, May, June, July twamerekia, August nĩ twamerekia. Na rĩu twĩna kĩrathimo kĩerũ, mweri mwerũ tũhetwo nĩ Ngai. Na ũrĩa twĩna tũgetĩkia nĩ atĩ nĩ tũkũhotana, nĩ tũgũtorania, ndangĩtũruta kũu guothe twakinya tigane na ithuĩ, hapana. Na nĩkĩo twambĩrĩria na rwĩmbo rũrũ rwa mwĩtagwo Phyllis Buthia, tũgĩta Ngai oke mĩtũrĩre-inĩ itũ, oke ke ũrĩa mũndũ atangĩka, oke mĩciĩ-inĩ itũ, oke mawĩra-inĩ maitũ, oke biacara-inĩ citũ, nĩ oke gwĩ ciana citũ mathukuru-inĩ, oke eke ũrĩa mũndũ atangĩka. Good morning, ah. Karibu, karibu sana. Twe live mwena wa Facebook, page itu itagwo Inoro FM, YouTube twe live kuna Inoro FM, mwena wa TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM_official, kũu guothe. Tuĩka mũrata witũ, thiĩ kũrĩa gwa 22989, reke tumenye we mande yaku ĩhana atĩa, reke tumenye we kanĩrokire kũmatha. Tugaga itioragwo nĩ ithayo ici, narĩ korwo wacimatha, wacimatha ũcione, waciona irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũciramata. Uga amen. Nĩ twakũra rĩu mũndũ na haco yake agũrũkire kũmatha. Reke tũhoe favor ya Ngai ĩtithanie nawe, ndũkainũke moko matheri. Mũndũ wĩ thoko-inĩ akĩendia ndũma ciake, itũngũrũ ciake, kabici ciake, mũndũ wĩna mĩarĩro yake akĩendia, hau ũrokire wa matha. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio tũmaka ndũkũinũka moko matheri, hapana. We nawe thiaga na matatũ, rĩngĩ wĩ ndereba kana wĩ ndonda na kana wĩ kamagĩra na wĩ thĩinĩ wa Inora, good morning to you. Wathiaga na tuktuk, asante sana. Ona ũikarĩte wĩ silent listener, good morning to you. Ũguo nĩguo tũkũraga na to nĩ twakũra rĩu, twambe twambatie wĩiro wega. Tũringithie gĩbungo kĩmwe kĩega kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ, twĩte Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, kũrĩa guothe tũrĩ, oke kĩũrĩa mũndũ atangĩka. Wacerire itũra rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya, mũtumia wa ndigwa ũretwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire. Wagomana na kĩeha gĩake, ndacĩkwiterekia mũtige ũguo, ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere ũmũthĩ. Rĩu na kĩeha gĩakwa, wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa, nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ, marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩ gĩtheri ũrĩa ũthengagia nduma, ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa, cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa, cemania naguo ũmũthĩ, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũka ũnjerere. Baza. Rĩu twĩ sawa kabisa. Reke ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, no mbere ya maũndũ mothe, mbere ya nginya tũkũrĩte, reke tũgũtware kũndũ gwĩtagwo Zenka, tũkwĩre mũthikĩrĩria, rĩmwe mũndũ nĩagũmagĩrwo nĩ gathĩna, rĩngĩ wĩna karoni ndakana ihenya, ũkerwo nĩ wahingĩrwo nyũmba, ũkerwo mwana nyingatwo cukuru, rĩngĩ gabiacara gaku ũkaigua nĩ ũkwenda ũkaringa boost no ndũrĩ na mbeca. Reke tũkwĩre kĩndũ gĩtagwo Zenka. Zenka nĩ ũtungata wa kũhe rũni, na nĩ rũni ya kuma ciringi 500 nginyagia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 200,000. Gwĩtagwo gwa Zenka. Gwa Zenka nĩ kwega ũũ atĩ thiri ciaku matiumbũraga, hapana, atĩ ũkaigua andũ nyine marahũrĩrwo thimũ atĩ kũroe handũ woete rũni, hapana. Thiri yaku na Zenka ĩikaraga ĩ thiri yaku. Kwamũkĩra rũni rwa Zenka ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ kwĩyandĩkithia no selfie ũkũhũra, ũcoke manengere namba yaku ya gĩbandĩ, rũni rwaku rũgũtuĩka processed hau hau, ũruone thimũ-inĩ yaku thutha wa ndagĩka ta 2 ũguo. Na nĩguo wamũkĩre rũni rũrũ rwa Zenka, no ũkorwo kwambĩrĩria kũnama, ũhũrĩire arata, ũkahũrĩra family, ũkang'ang'ana ũkang'ang'ana, rĩngĩ nginya nĩ wendetie irio ciaku cia nyũmba, na no ũkorwo ũrabatara rũni rwa ciringi ta 5,000 ũguo. Tamaka nĩ ũkũruona kwa Zenka. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, harĩa ha Play Store kana App Store, download app ya Zenka. Zenka rĩ yandĩkagwo Z E N K A, Zenka, Z E N K A. App ĩyo nĩ ũkũhe rũni ũkwenda mbeca cigana, kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200,000 nĩ ũgũciona kũu kwa Zenka. Na kũu twauga tũrabatara history ciaku, hapana. Bata nĩ wĩyandĩkithie nawe nĩ ũkũmera ũrĩa ũkũrĩha. Angĩkorwo ũkwenda kũrĩha na ihinda rĩa mwaka ũmwe, ũkũmera rũni ndoya rĩ nĩ wa ciringi 5,000, no ndikũhota kũrĩha na ihenya, ngũhota kũrĩha na ihinda rĩa mwaka ũmwe. Gwĩtagwo gwa Zenka, upate pesa bila stress. Karoni kau karakũgiarekania nako, ko nĩ nyũmba, nĩ bithi, biacara, macio mothe, ta cote gwa Zenka. Thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ harĩa Play Store, harĩa mũndũ downloadaga app, caria app ya Zenka, oya rũni rwaku, ĩbange kaũndũ kau ũrenda gwĩka, wĩke na ihenya ũtarĩ na stress. Na twauga ũrĩa andũ mahũragĩrwo thimũ kwĩrwo atĩ wakarĩndi amechukua roni huku na hajalipa, ati tunakuja kuwachota siri yako, inakaa na Zenka. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ wa mathaa, pata pesa na Zenka. Kengũnyite ũgeni oro rĩngĩ, ngwĩra njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndĩithi, na niĩ mũthikĩria ndĩ mwega, ngendwo, ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũthũkũme. And also me, let me talk my truth of myself. Ah, what's wrong with that mic? I don't know. Nĩraria kĩndũ kweri? Hapana. Taria rĩu. Let me talk the truth. Ah, now it's perfect. Rĩu ĩ sawa. Let me talk the truth of myself. Ũcio nĩ MC. Nĩ nĩ MC ũcio. Arĩkũ? MC wathiĩte kũrĩa bunge. Arwaria akorio, "Do you have another smartphone?" "I have no smartphone. I just have this katururu." No namba ĩyo ahũthĩra yekĩrwo WhatsApp ĩkaruta mbica yake, akorio atĩrĩrĩ, "Is this not your WhatsApp?" "It is not me who use that phone." Did you vote? "Yes." "How many phones do you have?" "Let me tell you, I have three. My personal one with this katururu, and the other one is with my PA, and is not WhatsApp." Ciũria aya akorio kĩngĩ, akaigua gĩthũngũ kĩrĩ kĩa mata, akauga, "You want to know my church?" Kĩgwetwo kanitha. MCA makũrĩa Kericho oimaga wa blue Kericho kidogo rĩ. Gwatuĩkaga mathomaga na ũrĩa na sudi, nĩkĩo marĩ athomu ũguo, nĩkĩo marĩ ogĩ ũguo, nĩ maroragia kama hiyo ni Kericho na Bomet. Sasa nyamũ yaku nĩ ĩroya feedback. Nĩkĩ nĩ njega rĩu? Maragio kama hiyo ni Kericho na Bomet. Tũtirĩ tũrakinya Bomet. Marauga atĩ Bomet rĩ, proceedings ciao cia mbunge kũu rĩ, mekaga na gĩthweri, makarora a Tũtũmĩirwo athũngũ. Kana mũmbunge ũngĩ mũtumia ona anjiri akoragwo na mataru maingĩ, amũragia, "Are you an honest Kenyan?" "No." Ndoĩ nĩ ndu aigua honest tarĩ mũici. Ndirĩ mũici niĩ. Eh, Kericho. Agũrirwo. Ũyũ bũrũri witũ nĩ Kericho mũnene. rĩ, Kericho is not a joke. Eh, na ũcio ũcio kwanza ndonire metho senator. Nginya agĩtheka metho akahũrĩire akĩgwa thĩ. Senator arauga atĩrĩrĩ, ah, Madam Speaker sir, Ĩĩ, the honorable member here speaking ĩĩ. seems to have a lot of points, but the points can better be delivered in his language. No arekirwo arie mother tongue. Arekirwo arie mother tongue. Ena ũndũ arauga mwana kauga na gĩthũngũ ndarĩ ũndũ angĩnderiva. Agakĩria kĩria kĩrĩkũ nĩ metho metho arakaũkĩte ũngĩakarora hamwe. Wanjũria ũhoro wa kanitha mũnene, are you asking me about my church? Do you drink? Do you take alcohol? Akiuga Akiuga, atĩa? no, I am a 73 member. Adventist. Ndĩ Museveni niĩ ngwetere njoi ya Ingĩkunda kĩndũ. Ũyũ bũrũri nĩ wagĩrire. Ai nĩ mwega arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Tũgũthiĩ oro ũguo. Ĩĩ. Next marauga nĩ ya Nairobi. Aya, gũkũ nĩ gĩthũngũ gĩkũmata. Gũkũ ĩgakorwo ĩ sawa. Ĩĩ, gũkũ rĩ, gũkũ gũtirĩ, ndigwĩciria he mũndũ gũkũ ũtangĩaria gĩthũngũ onokorwo ti gĩa cukuru gĩa kwĩruta. Gũkũ gũtirĩ, ndigwĩciria he mũndũ ndarora tiga cundi rĩ, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩka atĩ ũngĩticwo nĩ kĩo. Tondũ cindiaragia atĩa? Usichome. Eh, happy new month wa karende. Happy new month to you too. Eh, happy mũthikĩrĩria, happy new month too. Happy new month, Sudi. Nĩ Utige wahonia ngoro yakwa. Sudi nĩ wauga- Mũkĩra Kapsare. Sudi nĩ waugaga endithĩria mũkui quick recovery. Reke ngwĩke interview ta Sudi. Mheshimiwa Sudi, how are you? Acha tũtige ndeto icio. Tũtige ndeto icio. Ndagwĩka interview. Ah, okay, Richard, nĩmatũkenia mũno weekend ĩyo. Ĩĩ. We love them. Ĩĩ. Marahotire kũhonokia gavana wao. Maramũhonokirie na ndanathiĩ no na niĩ ndirĩ na ũru. Niĩ Sunday ndatindire kanitha ndetĩtwo. Ira rĩu kana Ĩĩ, tarĩ tene, ndĩrona ira, tarĩ tene, si tondũ- ni jana. no ta maũndũ tũingĩ tũrahanĩkire ira rĩu ndĩrona ta kanitha ta ndathiĩte ira. Nĩ ira. Ĩĩ. He kanitha ndĩratindĩte ya mũrata wakwa tene itanathiĩ kanitha, he mũhunjia ndacemanirie nake akĩnjĩra ũngĩgathiĩ kanitha ũkore nĩ maroho maraingatwo ndaimono rĩ, ndũkanareke cierekererio na kũrĩ o rĩ mũndũ nĩ acikũmithagia, tondũ ndamũragia no tũthiĩ nawe ũkĩhunjia, akĩnjĩra ndangĩthiĩ na mũndũ tondũ athiaga akaingata ngoma igoka kwĩ mũndũ ũyũ mathire nake we itingĩmũcokerera. Niĩ ndathiĩ kũrĩa kwarĩa kũrĩa ndĩrathire rĩ, kanitha ĩyo mũndũ akinya o ũguo ambaga kũheo thuti. Oh. Ĩĩ. Wĩ wayandĩkithia ibuku-inĩ ũkaheo thuti. Ũcio thuti karĩa ndĩrarĩ nako rĩ, kararĩ kanini kidogo. Reke tũingĩre thĩinĩ, mũhunjia ambĩrĩrie kũingata ngoma, andũ othe erĩ maraciĩkaga rucwa makĩnyonagĩrĩria rucwa. Eh, ndĩrona wewe niĩ mũtikũnjikĩria ngoma ciothe na niĩ ngĩambĩrĩria. Ambia gũthioma. Nginya kagoti gagĩtarũka gũkũ. Ũragĩtarĩ tene nĩkĩ? Oh, nĩ ira na new month ndĩrona tarĩ rĩu ndĩrona akĩrĩ tene last month, nĩ last month rĩu ira rĩu marango maraugaga shetani ashindwe na niĩ ngauga rucwa tao no rĩu ndĩrona atanduĩkire memba rucwa mauga rucwa na tondũ mekũnjorekeirie na niĩ ndĩramacokeria kagoti ngiuma na kararĩ kerũ rĩ Karatarũkĩte nĩ ũndũ wa geke. gũtambũrũkia moko ngĩmaingĩria ũguo rĩ, tũratarũka karatarũka karatarũka. Karahanaga kamboni. Boni wa Boni wa mobile spares rĩ. Nĩkĩ? He tũgoti twĩkagĩra. Angĩka ũũ kidogo kahamba pa. Kamboni. Rĩu ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Nĩ ndakinya. Karibu sana. Ĩĩ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twakũra. Nĩ twakũra. Tuga mũthikĩrĩria witũ athiĩ na mbere na kũ download app ya Zenka loan rwaku. Mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkwenda kwamũkĩra karoni ka naihenya kuma ciringi 200 nginyagia ciringi mina kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 500,000 ũgũkamũkĩra gwa Zenka. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, download app ya Zenka. Weka ũguo ũkwĩrwo o wĩhũre selfie ũguo tu ũkwĩyandĩkithia nĩ selfie, ũcoke wĩtio namba yaku ya gĩbandĩ, rũni rwaku rũgũtuĩka processed hau hau. Zenka, twacoka twakwĩra atĩ matiumbũraga thiri ciaku. Ĩyo nĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno, tondũ akarende nĩ ũrwacũrwo rĩini ũgathiĩ ũgacaria kapu. Ũgakomba ũkorio guarantors nĩa ũkaheana mũkũrũ mami anahũrĩrwo. Unajua Simon Kamonde akoga yes ni my son, akona roni ya 5,000. Mami akauga simujui, nilikuwa nimefanya makosa, kindu ũcio ndimũĩ mwendani akautawala. Akũrũga. Nĩndamona mũigua handũ. Andũ aingĩ mũno manahũrĩrwo thimũ. Nĩ maheaga ũkĩ download app icio rĩ, nĩ maheaga rũtha rwa kũ access contacts ciaku. So makwaga rĩ, ya mahũrĩire andũ. Imagine marorete list-inĩ ya phone book makona Jeff Kuria nĩwoire karoni ka 2,000. Jeff ũraigua kana nĩwe wakarĩ agakũhaka maguta. Yes, she is our employee at Royal Media Services na rũni rwa 2,000. Na nĩ mũremeire no gũtahara media. Thikĩrĩria, caria rũni rwa Zenka, thiri ciaku nĩ makũiga akũnengere kahinda karĩa kagĩrĩire gakorwo nginya ũkĩrĩha na tũga no wone rũni rwa nginyagia ciringi 200,000 gwa Zenka. Download app ĩyo, maũndũ maku moke mzuri tena sana. Thaa 4 ina ndagĩka 37. Wega Ngai nĩ kũkinya hau ũkinyĩtie na nĩ wega ndĩkũhe kĩrĩa gĩothe ũhete ĩndĩ nĩ kũthengererwo rĩngĩ mbere yaku tondũ ndĩrayoya rĩngĩ ngwenda gũkũhoya ndagũraitha ndĩnyiĩtie baba thikĩrĩria kwenda hoya baba ũhe thayũ yamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrirĩria gũgũtungatĩra ũguo ingĩgũtungata njaingarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma rũrĩro kũhĩwe tondũ nĩwe rũrĩro rĩakwa na tondũ warĩrĩrwo nĩ Daudi nĩ waiguire na nĩkĩoigire kuma rĩrĩa arĩ mũnini narĩo na mũndũ mwĩtigĩri Ngai atiganĩirio njiguĩra tha baba ũhingĩrie wendi wakwa kwenda hoya baba ũhe thayũ yamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrirĩria gũgũtungatĩra ũguo ingĩgũtungata njaingarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma. Ndũkareke kwe moko-inĩ marĩa ateti ndũkareke muoyo wakwa wonwo nĩ arĩa aganu acio manyotagĩra thakame yakwa Ngai ĩndĩ ndahoya ũithe mathagu-inĩ maku na korwo nĩ kũgwa reke ngwe moko-inĩ maku ihoya rĩkwa ndahoya baba ũhe thayũ yamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrirĩria gũgũtungatĩra ũguo ingĩgũtungata njaingarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma ĩkĩra ũira atĩ we nĩwe wanjĩtire ũrĩa watũmire Babuloni kũmenyeke atĩ Ngai wa Danieli nowe Ngai wa ma mamũikie irima rĩa mĩrũthi ũkĩmĩtua take Jehova reke kũmenyeke niĩ ndĩ mwana waku ihoya rĩkwa ndahoya baba ũhe thayũ yamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrirĩria gũgũtungatĩra ũguo ingĩgũtungata njaingarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma. Theria makinya makwa nĩ ndagũthaitha baba, nĩguo arĩa mendaga ngwe nĩguo mathekerere, magĩe na ũira wa atĩ nĩ ũrũmbũyagia Ngai. Ũkĩndathima ndũkariganĩrwo kũhe thayũ, nĩamu gũtirĩ ũndũ ingĩhota itarĩ na thayũ. Ũyane kwenda ũya baba ũhe thayũ, nĩamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia. Na tondũ nĩnderirĩire gũgũtungatĩra, baba ingĩgũtungata atĩa itarĩ na thayũ? Na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma? Ũyane kwenda ũya baba ũhe thayũ, nĩamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia. Na tondũ nĩnderirĩire gũgũtungatĩra, baba ingĩgũtungata atĩa itarĩ na thayũ? Na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma? Ũyũ nĩ wa kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Nyeri County kana Rware. Etagwo Charles Keng'ori, rwĩmbo rwĩtagwo Thayũ. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 18 peke yake, na nĩ mwageithio sana kana nĩ wageithio sana. Na nĩ Joan Shikĩgwa mamake Taraji. Nĩ ndageithĩka sana. Wageithio nĩ Shiro wazima. Ona mwĩtagwo Samuel Maina Mataiga amekusalimia sana. Nĩ ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet amekusalimia. Ah, ũcio angeithĩtie nĩ ndamenya nĩ kwagĩra. Harĩa handũ hetagwo Rumenye New Bar, harĩa Gacarage rĩ, Kamau aranjĩra manĩrĩirie Inoro. Nake Kamau tũgeithĩrie Recho na tũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Chris wa Rumenye. Mageithĩke mũno mũno mũno. Na nĩ ũrageithio nĩ Mr Man gũkũ mwena wa Facebook, Kate Modia, Esther Du Nyambura Gĩthĩnji, ah, Nyambu Kĩnyanjui maranjĩra maroria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kwĩna itĩ cia ageni? Ndamera ũmũthĩ twĩna itĩ nyingĩ piũ, nĩ moke maihũre gũkũ. Asante sana. Na nĩ wageithio nĩ Alicia na Magikantai. Thank you so much. Mwĩtagwo John wa Salma Ventures aratũthikĩrĩria mwena wa YouTube kũndũ gwĩtagwo Al Kasim, Saudi Arabia, me mũtambo-inĩ. Aruta Kariobangi South, ũcio ĩtagwo Mase Kariũkio nake no ithuĩ arathikĩrĩria. Nĩ mwena wa YouTube. Yes. YouTube. Peter he kũndũ gwĩtagwo Qatar arauga happy new month. Yes. Na nĩ wageithio sana nĩ Jerry wa Gathuri kuma Ndeia, ona Baba Njao me mũtambo-inĩ. Ĩ, hau nĩ hega piũ. Thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya, mũthikĩrĩria, tũratwarwo nĩ View Traveler. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai? Nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa, gũtwara mwendo waku Malaysia? Nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta Malaysia ũguo, nginya gũkũ Mombatha nĩ ũgũtwarwo, kũndũ ta Masai Mara kuona nyamũ cia gĩthaka, kũu guothe reke View Traveler magemie thabarĩ yaku, ũrĩa ũgũthiĩ korwo nĩ ndege kana ngari, ũrĩa ũgũcoka, kũrĩa ũrĩkomaga, kũndũ ũngĩthiĩ gũcera aciothe kana kũu guothe ũgabangĩrwo na njĩra njega. Na kwaria View Traveler nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, mahũrĩre thimũ namba ĩno: 0703 254 254, 0703 254 254. No mandĩkĩre WhatsApp. Yes sir. Ona kana ũmandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo SMS. Ĩni. Na tũthiĩ rĩrĩ. Kũrĩa kwa We Go. We Go. Ĩĩ, ndĩmorie kĩũria kĩhũthũ: hihi nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete? No ũcio ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku cukuru kana gũtũgĩra hĩndĩ ĩrĩa we wacererwo kũmagĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kũgĩrwo kuma kĩwanja-inĩ kĩa ndege, gũkuĩrwo tũindo twaku, hihi wĩna tũindo tũbatu ũgũbatarĩte kũgĩrĩrwo kuma gĩcagi kana gũtũmanĩrwo kũndũ gwĩkaga shopping, ũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ kana nũ wĩhokagĩra maũndũ macio maku mothe? Tũrakũrehera njĩra njega thũrime ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo WeGo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no ũndũ mũhũthũ, no kũ download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425, 20425, onawe ũkuo na ũcamba. WeGo. Let's go. Yes. Ah, rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ Monday. Ũmũthĩ nĩ Monday. Wakarĩndĩ niĩ nĩ he hĩndĩ Ngai andeithirie ngĩona kawĩra. Ĩ, ngĩona ga chance. Nĩ kũrĩ mawĩra matarĩ chances mũno. Ĩ, toĩ womemerekia. Matarĩ ti maingĩ. Ti maingĩ. Ngĩona cha ona by the way, ona kũu gũtiarĩ, gũtikoragwo chances. Ĩ, ngĩona wĩra kũrĩa kwa garbage collection. O kuoya takataka. Ĩ, garbage collection. Wona kĩrori kĩho gĩkoragwo na andũ igũrũ mena maburoni maikaraga kũu we. Ngĩona wĩra kũu, Ngai akĩndeithia biũ ngĩruta wĩra, tondũ wĩra ũcio mũndũ ndahũtaga. Nĩkĩ? Tondũ o kũu ngambi no andũ kĩrĩa we wonaga nĩ kĩũru ũngĩgĩte, kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ thahabu. In fact nĩ twĩragwo ũgĩte irio rĩ, ũgacioha wega, tondũ he mũndũ igũthiĩ gũteithia. Rĩu hau nĩho ndateithĩkagĩra. Ona maũndũ maingĩ mationekaga, mbia gũtiarĩ nyingĩ, na gũtiarĩ atĩ maũndũ maingĩ ma mĩcara. Ta irio. No nĩ wathiaga ũgacemania na mũndũ o ũguo arathire aragũra pizza, akinya mũciĩ arona nĩ hehire. Arate rĩ. Arate. Nĩ kũheha. Ĩĩ, ũgacoka kĩmbati rĩ, ũgakorwo arateire ira mwagĩra takataka ũmũthĩ. Mũthĩ, so nĩ fresh. Ĩhe mũciĩ niĩ ndakinyaga ndũgĩte kĩrori igũrũ, ngamenya kũu gũtingĩaga kĩndũ. Ĩ, nona kĩrori kaira kĩhingwo mbureki, ndakoragwo hake mũrango-inĩ, takataka ũgĩkora nginya soda, ũgĩkora Pepsi ĩ kĩihũru. Ĩ atĩ onire atĩ nĩ gĩikarĩte mũno burinji. Fridge. Rĩu nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe, ngĩthiĩ ngĩkora ararĩ na party. Bash. Ara ĩ bash, gũtikĩrĩ na njohi mĩthemba yothe na gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩrĩo, tondũ ndamenyeretie nda yakwa kũu nĩkuo ĩteithĩkagĩra, kũu nĩkuo yonagĩra ũteithio. Rĩu ndokĩonire hũthĩre kĩrĩa kĩone. Nĩoneka. Ũkĩnyua. Eh, ndekorire takataka-inĩ, kĩrori gĩathire, aya angĩ magĩcuka gĩkĩoya ni mwagia kamondeha, ndararire hau, ndararire gwa takataka, ndanyuire, nderagwo nĩ horagio nyamũ ĩno wa karĩndĩ. Tondũ ndahoririe. Ndakĩhoragia nakĩ na ndanarehe ndatete gĩa kũhoria. Mana cheza. Ndateta gĩcheza. Ndatete gĩcheza, ndahũthĩrire o ũguo. Niĩ ngĩkinya harĩa kĩara-inĩ rĩ, ndonaga kĩrori tarĩ kĩrabu tũrĩ harĩa anjigire, harĩa kĩekire ũguo rĩ, wega nĩ atĩ takataka itikoragwo ciĩ nditũ, atĩ ũndũ ũngĩitanĩrio nacio gũthwo. Rĩu ũkũgwĩrwo nĩ ndaipa na tũkuo tũingĩ, andũ nĩ mateaga na njĩra ĩyo ya takataka. Ĩ tũtũ tũkunĩko, rĩu nĩ ũgũkora wagwĩrwo nĩ gĩkunĩko. Kana Ĩ, gakunĩko. Kana Kana kararĩ kau. Mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ akũnyua arutire kũ ũtakanyire no ĩkarĩrita ambe ohika nĩ mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũme nĩ wakaina riũa atumia ũkuona no ta magerio Ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna, kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku. Ikaranĩte kamũcemanio, ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa, ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Atumia mombirwo tũteithanagie, mombĩtwo nĩguo matũrutage ihoru. Ũyũ wakũroiga twĩkire magerio, nĩũrabatara kwĩyũria thĩna wĩa. Kuma ndahikania ndiĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndahata kĩrabu ngarĩhwo na njohi. Ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna, kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku. Ikaranĩte kamũcemanio, ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩka atĩa. Ewe ũrĩa rũciũ rwaku rũkarĩkia njĩtanĩra igũrũ na ũhoere ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ ndathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa njohi ti kĩhonia kĩa mwangai kumĩra. Kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo, mũndũ ũrũme ti wa mwena ũmwe ta banga. Gĩtue mũthuri ũthuranie maũndũ, rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩna ruo. Njĩtanĩra na igũrũ na ũhoere. Kwĩhaketha nyũmba yakwa Njohi ndingĩhonia kĩama Ngai kumĩra Ngĩaĩnyua nĩ meciria kana mathĩna. That's the catch. That's the catch. That's the catch. That's the catch. Taina gĩbungo kĩu kĩmwe. Rĩu kĩu kĩa mũico. Je, da aya. Kamũndũ ta HQ. Ndanĩra. Njĩtanĩra na igũrũ na ũhoere ndingĩenda ciana ciakwa ikare kĩataniĩ ndathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa njoi ti kĩhonia kĩa Ngai kumĩra. Ah, have a banana. You need to be sweet for once. Nitairwo. Ndikwenda. Aya, kamuda nitairwo. I'm not taking your things anymore. Kamuda nitairwo. Aya marigũ. Ndikũrĩa. Ngome ici, mutirikane. Ndikũrĩa. Mutirikane. Ndikwenda niĩ. Coka kũhaka na marigũ rĩrĩa warĩkirie kũnyanĩka haha Friday. Hagũkũnjwo. Wagweta maũndũ mau mangĩ nĩ wagwetera maũndũ mau rĩa kerĩ. Eh. Magũkũnjwo. Andũ nĩ makũhera mbia. Tũhĩtĩte atĩa ũkĩo tũhake na marigũ. Na matima manyu. Marigũ haka wakarĩte. Niĩ ndikwenda. Na matima manyu. Afu kĩrahe marigũ ĩkĩnumaga. Ati have a banana so that you can be sweet for once. Gacukari. Nĩ gacukari. Nĩ mũkorwo na ka dustbin gũkũ. Ndũrĩ, no akũhe marigũ to ti kwĩgũrĩra. Kũgũra. Maya nĩ ma import. Kuma kũ? Ũreyũmĩrĩria na kũrĩa. Maumĩte Thailand. Wahĩtirie mũno niĩ tũtingĩaria nawe. Ama kĩrĩa kĩrangenia nĩ kĩ wakarĩndĩ. Jeff nĩ anjĩtire. Na akĩnjarĩria almost 15 hours. Gũgũtara. Kunidara akĩnjĩraga atĩrĩrĩ. Reke ngĩkwĩre gĩkonyo-rĩ. We ngũgũtara ũmũthĩ na nimejitolea. Alikufanya nini? Alinidara. Anjĩraga nimejitolea ni kuadvise mũtũrĩre waku ũcenjie. Sasa ulidarwa na nani? Jeff Kuria akĩnũnga icũrĩ akĩnjĩra ũtigane na andũ aka tigana na ithuĩ na ũrĩa athuri focus on your life nginya ngĩthiĩ Sunday kanitha. Ira. Yesterday. Not a church. Kanitha. Acomwo aranjĩta ndĩramwĩra aca. Ndĩramwĩra aca. Anjĩra rĩu we rĩ nĩ ũgũka ndakwĩrĩria anjĩra rĩu rĩ kanitha ũyũ rĩ tondũ nĩ ũbangĩte kũhonoka rĩ honoka ĩ no wagwa rĩ nĩ ũkũheo 5,000. So ũhonoke. No igwa rĩ nĩgetha believability nĩ ngũheo ngiri cigana 5. Ndamenya niĩ ngũa na 10,000. Ũranyita tondũ rarĩ madamu rĩ arora ta ndagũa nake. Pastor arauga kama uko hapo na unataka kumkubali Bwana songa karibu. Nĩrehonetio nĩ ahiki. Arauga it is time. It is time to come back to Christ. Back bandika back bandua. Ndari hau ũguo mbere. Mwendo wa aste. Aste. Kiguna njia. Ndakwĩrĩra hau mbere. Pastor arahoya. Arauga oh it is time. Ah ma ma ma. Rĩu maũndũ make arekanga maũndũ ma Kĩhibirania hau. Areka o rĩmwe. Ithuothe. Thĩ. Haiya nginya we. Ĩ nginya ni. Ndarĩ call on duty. Ndakĩmenya ndĩna 10. Ndamĩte ngahutio deposit. Ndarĩ na 5 mũhuko. Deposit. Ndarĩ na kadepo. Niĩ rĩ reke ngarangare. Reke ngarangare. Ngĩrutaga kĩhũyũ. Ũrauga atĩa? Ũrauga atĩa? Azumakasemindi. Azikimindi. Rababu karamansa sabo. Makũgweta maroho ma nguvu za ngiza. Tamagwete. Urababa santa karababo zikiribabo zokumakayeba zikiriba chebo udethi na kĩhũyũ ndĩraruta kĩhũyũ ndĩrabangĩte. He rĩu timing yakwa nĩ rĩrĩ, ndinamenya andũ magĩũkĩra. Watigirwo hau. Ndĩika rĩu, pastor arora ĩno rĩu nĩ ngoma ĩrĩa rĩu nene. Ndĩraigua. Ĩ, ndĩraigua pastor arangũthire ngundi ya kaco na mehe twĩ 15 kana njarioha twĩ 15 kana nĩ maĩ horo. Ĩ, kana nyimũre. Pastor njĩra haya 14 mũico aya 14 mũico ĩ 15 tũrakia agree. Ndĩrakiuga ũrĩa hinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre gĩkĩ na maranĩndunga. 15? 15,000. Thousand. Rĩu amambona ngeni. Yeah, wĩ mũhoro. No ndĩrĩ ndikage kũnyua nĩ ũndũ wa mũndũ atigaga kahora, ndarĩo rĩu ngatiga kahora, nganyua mĩtũngi ĩrĩ mweri, ngathiĩ nyihĩte ũguo. Ĩ, rĩu njoke rĩu ndĩtio rĩu once a day. So how is your life in Christ? Ah, let me say I thank God for this far. Nimeonja utamu wake. Nikio ndĩrarĩa tu sweet bananas. Umeonja utamu wa Yesu. Ũkĩheana ushuhuda. Ah, Wĩtagwo? Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Gĩtagwo gĩkonyore, ndĩmwĩraga mbarĩ ya ngwĩma. Aca, kanitha-inĩ mũndũ ndaugaga no. Uga, uga, wĩra nĩ waku. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Reke njuge nĩ nyonete guoko kwa Ngai na kuma ndahonoka nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩ sawa. Amen. Reke njuge nĩ ahumbĩrĩte na mathagu make. Amen. Atĩ ona kũngiura ndĩngĩhutia. Amen. Atĩ mũthenya wa ira ndĩronire kĩama kĩa Mwathani. Amen. Atĩ mwana wakwa rĩrĩa ndĩramũtũmĩte nduka, Amen. atĩ nĩ arahĩngirwo, araitĩkĩrwo nĩ tĩri. Amen. Aragĩa rũkũngũ. Amen. Nake Ngai aratũma kĩrori kĩa maĩ. Amen. Kĩraringa ihiga, kĩratuba, kĩramũthambia. Amen. Tũraraha kĩama kĩa Mwathani. Hallelujah. Amen. Amen. Rĩu nĩ inyuĩ. No kinya uge atĩ. Rĩu nĩ inyuĩ. Atĩ no kinya uge. Rĩu tondũ wĩ mũhonoku rĩ, thao your decision wathiĩ mwena wa Mwathani, eh? Ĩ. Ndũkĩhoere hanini, jiombe nĩguo Ngai agũteithie karũgendo-inĩ gaka. Niĩ ndĩhoere? Ĩ, wĩhoere, gĩkonyore. Ah, nĩ reke Pray ndĩneane. for yourself. Reke ndĩneane. Wĩneane mbere ya mũkũmbi. Alright. Ũkĩmenyaga nĩ ũthĩnĩkĩte mũno mũno. Alright. Na mũno mũno ũgathĩnio nĩ atumia. Alright. Wĩhoere, ndungata. No nginya twambie na ka worship. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12. Ngoma cokia irigũ rĩrĩ haha. Re irigũ rĩu, re irigũ rĩu. Ndũkĩoe. Ambore irigũ, tũtikahĩtanie, ndĩ Mwathani-inĩ. Re irigũ, ambore gũkũ gũkũ gwĩngũcera. Oya. Ambore irigũ we. Ithuĩ ona ti nĩ ũkũrehagĩra. Kĩambe ũrehe mbafu. Mĩaka 12 baba nginya nginya aya. Nĩ wega Mwathani, nĩ ndoka mbere yaku ngiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Mwathani. Ndahoya Mwathani ũrorathima Inoro, ndakũhoya Mwathani ũrorathima wa Karĩndĩ, Mwathani ndakũhoya ũrathime gĩtaũ wa Meron, hetũka nginya na Kamonde. Jehova Ngai, nĩ nderathimithia moko-inĩ maku, ndeyagĩra kĩene, ndeyunanga, ndeikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi o ta ũrĩa waikirie Shadrach, o ta ũrĩa waikirie Shadrach, o ta ũrĩa waikirie Shadrach, Meshach na Abednego mũndũ gwĩtwo Danieli eroreire. Ndakũhoya Mwathani, ndirikana niĩ rĩ, ũkorwo ũnyitĩrĩire, ũkorwo ũnangĩrĩte ngoro yakwa, ũmĩtherie ngoro yakwa ĩthire ciugo ciothe cia ũrathoni. Nĩ ndeyagĩra kĩene, mũthamaki ũtũraga muoyo. Ta rĩu tondũ nĩ twambia rũgendo rwega nawe rĩ, I bring sympathy upon my life. I bring ĩ ndarehe maũndũ mothe mega. Atĩ ũngĩ itagwetete. Good. Also surround us with the blood of Jesus that was sent on the cross of Jesus Christ. Ririkana mĩtume Petro, ririkana andũ othe arĩa mananyũrũria, ririkana nginya Kezia kũrĩa arĩ, ona athiĩ ahike kũrĩa kũhika, arohĩa nda agĩcũnga. Ririkana wa Karĩndĩ ũmũhe mũthuri. Ririkana Kamonde ũmũhe mũtumia atangĩkwo acrobatic. Na ona niĩ ũndirikane na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Tirĩ mahoya tiga. Tigana namo. Nĩ wakũnjĩirwo mũndũ. Tigana na maũndũ mau we. Konyoro wĩ mũhonoku. Wĩ mũhonoku tigana na maũndũ mau we. Tigana na maũndũ kwaga kĩrĩ irigũ. He cibũ. Nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maabitha borithi kũrĩa mwena wa Narok Kabi-inĩ nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩrĩa kĩratũngirio kĩmwana kĩa mĩaka 14 na njĩra ya kũrengwo ngingo. Ngero ĩyo yatabanĩirio thukuru-inĩ wa SDA taũni-inĩ ya Narok, aciari makiuga marenda thukuru ũcio hingwo. Ũhoro makĩria ugĩte mũrutwo ũcio arengeirwo ngingo kĩoro-inĩ na gũcoka kũhũndũrwo nyũmba-inĩ ya toro ya arutwo. Kũratuĩka arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ kũrĩa agũthũkirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Mwandĩki witũ kũrĩa Narok Wanyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Narok nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa mwana wa grade 9 ũrĩa wonekanĩte arengetwo ngingo thukuru-inĩ wa SDA taũni-inĩ ya Narok. Na kũringana na riboti ya borithi, kĩmwana gĩkĩ Caleb Orianto aronekana arekĩirwo ũnyamũ ũyũ kĩoro-inĩ gĩa thukuru ũyũ na gũcokio ndomu-inĩ harĩa akomaga, na thutha wa arũgamĩrĩri kũmenya araguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Narok kũrĩa arakuire akĩrigitwo. Arĩa marekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ nĩ maugĩte thukuru ũyũ ũhingwo kuona ona arutwo me ũgwati-inĩ, kuona ndĩrĩ na ũgitĩri o wothe ta ũrĩa matarĩirie. Mimi kwa majina naitwa Wilfred Kerima, ni mkaaji wa hapa Narok, pia ni mzazi wa hii shule ambayo ni ya Narok SDA. Tumehuzunika asubuhi ya leo kupata kiza kuwa mtoto ambaye ni mtoto mdogo kuweza kutolewa ndani ya dom, pelekwa kwa choo na kuweza kuchinjwa kama mbuzi. Hiyo kiza imetusangasha sana, lakini tukiangalia hii shule, kitu ya kwanza haina security. Watoto wanafaa kukua boarding, kwa sababu ukiangalia ukitoka hapo kwa gate uangalie compound mzima chizi mazingira iko haifai, watoto wetu wadogo wanakaa hii shule. Hii shule ifungwe kama wanataka serikali iweze kutusaidia, security iweze kutimizwa katika hii shule, watoto wetu waweze kurejea shuleni wasome. Kama haitawezekana, tuhamishe watoto waende shule zingine ambapo mahali tutapata security. Kwa majina naitwa Thelma. Tumeshangaa sana kupata mtoto mmoja amekufa. Hii kitendo tumehofia sana. Mtoto atachukuliwa aje huko kwa choo achinjwe na arudishwe huko. Hatujui macho ni alikuwa wapi, pato ni alikuwa wapi. Sasa hii maneno hata tuachie serikali itusaidie. Esther Bako ũrĩa marigainie mũciĩ na aciari ake augĩte nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ ruo rũnene kũrĩ mũciari wake, na nĩ marahoya thukuru ĩmamenyithie kĩrĩa kĩrathire na mbere. Kwa majina naitwa Esther Mbaka. Mimi ni jirani ya huyu mtoto, tunaishi tumelea huyu mtoto pamoja na wazazi wake, tuko kijiji moja. Huyu mtoto wetu tumejua ako shule, ako salama. Lakini imekuwa ni kushangaa sana, maana tunaitiwa asubuhi kwamba mtoto amehaga na hatujui kwa njia amehaga ni yenye ni tatanishi kabisa. Tumefika huko moja kuangalia mtoto amekatwa shingo, alimu wenyewe ndio wamempeleka mpaka huko moja, wamehepa, hatujaelewa chenye kinaendelea. Kwa hivyo tunataka haki yetu itendeke, watueleze mtoto ameuliwa, amekatwa na nini, ndio haki itendeke, tupate amani. Mama ako huko analia, tumemwacha ako hapo, ako bila baba, ako mbali, mama ameteseka nao watoto ameng'ang'ana. Kwa hivyo shule itueleze mtoto amehaka haje. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũgĩtigana na icio